Kareke gwekaga kaigwe hariria kuruta wira ukunogagia mundu uingira bafu tuna kuma mucie uka haha ukiruta wira ungikorwo kere muno gutha ici ri kaigwaga icoka titarenda wira rurimi titarenda kwaria meciria namo maraigua atiriri ko tangihura nyimbo ingi nya Simon Nigala okoya ugo ikarete thioro haha leko thukani kwenda by the way let me tell you tikwenda maundu maria tureciria ri ti maundu ma mucetho reke nguteithie tunafikiria yes tondu ti kwega ti kwega nwe tirimo geke nikio turagikenia twangirikia gwikana riu tucoka riu ningi tukambaniriria na life no amenya life muturire is still very hard especially kungikinya ati ona ngai nirakotithio kagura token cia ciringi ngiri Kenya Power na ciaroro ogwe kona ngiri yaku ni ciringi 478 igakwe token cia mbeca icio guku ngi ni kumuramurwo kundu guothe ni kumuramurwo by the way na token ni ndiriaga kurira ati ni guthire rathira gwaku tondu ati nduri mbia ndirigwa atiriri na mundu ngina tondu no ngituhe uhoro uyu he mundu gituraragia nake a certain madam ndirigite kugia kana o tondu wirigite kugia kugwe na kana karoho nyamu ici ethagwo kire ici diaper arajira atiriri last year June ri acigurite ciringi 1,400 thaici aracigura 21 ati haicite na maciringi 700 ega tugucokerera sati mazati maria makwa makuru pio ndeka gerte nia zako ndeka tikejigana ana maria ma promotion ta maria ma sinyake ni waya ngombe ni sengenge tamasio na maria magira kava ni jore onamo kodo kwa dala the campaign kayo tisati yes mazio na mazuka na mazio leo ni moto gucokerea tondu ariri aikoro nyamu icio ri no amenya ona nyamu ici ta gutana bindi ta ciani ta cia thirari na ona ketuga ni ta ciehera ri riu ni ukororo kaiguaga ati aikoro by the way urathie supermarket he nyamu icio njirie citagwo ki icio diaper he ire koragwo ihana pants kana kaharukagio ndi cionaga TV-ini kaharukio gukona ona kana karaigua ge sawa kari gathuru ari gekira waigua ekujira icio hizi tena ciringi 600 matandatu rora njara magwanja itane gaja tanaganda ega na tondu ndirigwithenya na mburu akena kwaria kaundu hau ri ande uri ni sawa ni twina mburu twina waithira riu nani ri gwitu ri bura uikare oro uguo mazati oni makwa ndi magini kwa wonamo mari ma black na white ala ko komentara icio ni andu makiuria atiriri athuri ara meraga mundu ati njiarira kana kamathire ku ndangioneka njiarira maitu kiria ngiguru ni waganu uciara gwithi muno no waganu uyu ngiri wi iguru wa ithako riri andu mathakaga uguo makambaniriria uguo eka muthako andu mathakaga by the way kambagiriria na tu message hau by the way kamasi ni ka hi onetwo regathi uguo ithako riu ico mukiona mukiria nguku moima kuria nguku gaikurukia na nginesi nawe okerwo reke nguteithie ngukire ngukuonia ndietari yeni nguku yena waria acoka gaikurukia na nginesi coke uge no inuka ngukuonia augambithio uguo tari itheru ndu wa serious waikirwo ngua okorwo ni uguo ri nani ri kireke ngiri arwajana ndietari yeni ri Ithako riri ritigarite ciana ri tiambeiro ona andu maringaga andu ati njarira kana kamwe athuri aria mari kumeraga mundu njarira kana kamwe ndirerirwo atiri ni mwanake wi haria university itekwenda kugweta anjiria kija twarangagio oro uguo tondu ni nyenda nie kumariria muno akijaza imwaja ni kwambia siku hizi usifikirie ati wao ndo wananunuanga hizi mapitu ni sisi bwana juu utai kubahatisha mukirekania uko wina ngirathi na mai araga ukamunyita maniuru kanua gakainguka ukamunyita no ukamunyita guothe ego ndakwira atiriri
waganu ri waganu iguru no horo wa ciana na kuringana itheru ta reke nguteithie ngwire muthuri Saitani twaro gutega tu gutega woi bwana kaini akugitagire ayo gutega ukioya gutirikanaga muthuri mareke ngwire aro gutega thata ici ndeke atena ndategwo tu na kumreigirwo mutego na ndaigira mutego-ini ucio tonu ni njui we ti we ni mutego ni ucio ni ndame ucio ko mutego wa Saitani ni unjui ndi ngui reke nguteithie ngwire ruo ruri ungikorwo wina ruo tha ici ati mundu akwiraga kuhuragirwo kana kuhurire ugo waja mokaga wega muno ai wetaga baby hi babe there is something ningependa tu kukushow asiniambie na sababu nataka kuingia job saa hii siniambie something very positive nataka hiyo by the way nataka tu mimi na wewe so naona something by the way ambao ni big wacha kuniweka in suspense. Uniambie tu kwa simu, si unajua kila kitu ukiniambia kwa simu si shida. Hapana, hiyo si ya simu. Hiyo si ya simu. Sasa unajua nitaingia job kama niko na suspense. Kwa wewe tulia. Tulia. Lakini kama si kitu baya ni sawa. Ni by the way ni kitu poa. Wewe kaziria na radhi Ruraya. Ni ale ya green card. Wewe ni ale ya green card. Ukapela na watu rawanda hakumuta. Mundu ni alete green card. Kana ne aronire wira ona ringi wira kana arona wira mwega gukira cia ringi akirutaga wanyita wacha numo meciria maku nduri handu reciria horo ai ni thingi uracia ni ma growth make ma wealth ni gukura ringi ni aronire kiwira na kuu Ruraya kana guthia rathi exactly ka kiwira aratu kiwira kinene one na mutoreze nake kuma 2022 ago gatagate-ini oguo oguo eke undu kiho ni makira gogo makona uria ni hana na mwiri wakwa ndiraigua gutinda ngimeria anything nanyita kuringana na ma days ni megaga ati me safe days ringi magakwira ti safe ni dangerous aida adoro momenyeranire mwe sawa ri wanyita gwa by the way ugeciria by the nega ndukega aragwitira ta ici mareke nguteithie ngwire toni ri njui thina uria wikuo mundu acoke akwire atiri na ti mukagu ati ni ohete nda yaku then kwenda kushow unajua I know you'll be happy sababu hata mimi niko na raha ile uwezi sema nakwambia ni God nakwambia ni God. Wewe unaniweka in suspense. Si uniambie tu haki. Ni God. Mimi nakushow ni God. Hebu imagine, baby, do you know what? Hebu niambie. Okay, wacha ni guess. Hata hakuna haja ya kuguess. Darling, hebu imagine we are pregnant. Wacha raiga we. I am. Congratulations. We are pregnant. Togaria. Hau. Okanyita kanua ngoro ndikaumire hau. Waria uge atia ayo nyita kanua ngoro ndikagerie kumira hau ekiura tondu niramenya ndere involved etangire involved aude wa kuhuthira hakiri ucio wari wira brain ukiraga kuhuthira umuragi ati what kwani umeshtuka what are you saying kwani umeshtuka si hata wewe unaniambianga nisimeze ai we ebu for a minute. Just for a minute. Yani babe unataka kuniambia unaniambia ni wewe unasema hivyo? Just a minute. Keep quiet. Kama kumuroro. Wewe ndio ungekaranga. Okoro ekindu kiuma metha iguru. Ona nduriaga. Umakara uthiete uharukite stairs ora mundu na icire ni mwangi wathie kuhoria uikurukite stairs ini wambe ugakindire ndeto yo niki akwira amekwambia nini kurera ciana ni kurituhite muno na mundu ramya kurera ciana ni kurituhite muno ni mundu wina ciana ucio wina ciana ni kuritu na kindu kiria githina reke nyambe ngwire saibo kimwe kiho ni atiriri kana gaka ri especially kwa kihinda tariri ugo kurathirio kauma nja kahorore kari hanini ri nikaranyua tumai exactly ndagika ithano kanyamo kau gakuharukitio kagura gakahahorokio gakarutwo gatikahe gagekirwo kangi ugakora atiriri imagine taru wina gwaku na kwene ukigura nyamo icio na tocio tu
na uringi no saitani nake ni amaringithagia ukaigua gwaku gwa ciaro February no nake ciara February ukariga go kagwathiaga ate tondu gwaku ningi ni wero ugu ukamenya iguru. The gods have conspired. They have conspired to destroy or to make you mad. To finish you. Exactly. Yes. Mutorene muritu. Let me tell you. No na ngire eja wa ngari. Ihora gicicio head. Nigetha ingire. Itonye kuo. No ere ngari ni thiini ri. Ituraga ethiururukaga. Kwanja irokorwo ati tariu niguo kariwa karite na icicio ni cia batirio. Ihitha rungu rwa buriki. Yes. Ihithaga hau to ni hahehu. Etereire ngai oke icicio igurwo. Yumagare. Acomoka na ukimenya ngio ni agia na kindu gitagwo kiria freedom. Yes. No area eja ihura gicicio head era utonya ku riu mundu uri uramenya ruo rwa kurera ciana even as you are speaking. Yes. Thaici tondu no one is spared. Yes. Utiramakania kuria urathomithiria ciana ciaku, utiramakania kuria uraikara, gutiramakania kanitha iri uthomaga, utiramakania we uhoyaga ngai uriku. We are all in this together. Yes. We are feeling the pain and the pinch ya indo gukorwo cia iguru. Na mwana ni ndu rimwira ari ngimere irario ni andu ari angi nyumba. Let me tell you. Ukirakirite oguo ri. Ukirakirite oguo. Ukaigua kana kau ri. Nika hiuha mwiri. Mugecira mukaguthukia ki? Thibitari. Uthitura consultation cia ciringi 200. Ane ngiri igiri. Consultation cia ciringi 200. Ona mugwairi mukwenja riu ndangirihia. Yasa. Uthikora cia 200 riu. Asa. They are no longer there. Ona Tunza clinic itakionaga riu tacirihagio guo. Yes. Tunza clinic. Yes. Na nicio ciari the cheapest. Yes. Itirihagio guo. Nukuwe matano. Yendi. Maundu ni mabetie, they are becoming, things are becoming haywire. Ucoka ujire kwa uka gwe muno guniki. Utari wira urutite. Urita ni nyamu cia ndaipa na ithirire. Na niwe gatingirala gatari nacio. Niamenyere. Sunge sana. Wambere igere irenda mundu wena ri. Wena many sources of income. Yes. Na niwe biashara no kuhigwo irahigwo. Wanyita. Kira kaigwa ndona tiarihe. To maundu tuhoi are there. Why? Life is becoming hard and tough. It is unbearable. It's unbearable. Yes. Ndio kwa maundu igwa wako ni nyawe gucie kidogo. Jalia na John Juma. Kana wanyoike. Ngwaria. Kana muri muthuri. Uti undu ingeka tumieri 3 uguo kana mwaka umwe. Ngwaria na ngaruya. We atikire guko gicokaniria we wiki uracokaniria tu ticket. Ngwaria na wanguku. Ekavandiro ragira kuria marendira district gariti uhorerete. Itaina maundu maingi. Tondu riu andu marikago wathire ku. Kana ya nginya ku maintain. Yes. Ku maintain the pregnancy. It's becoming very expensive. Yes. Yes. Even the journey itself. I'm saying that is the maintenance. Yes. Maintaining. It's becoming very expensive. Ruga kiroko na atiriri. Andu hamacio mothe na ndurakiura kwa acoka ugaikara ri. No ambe tu arie na wanguku. Yes. Ari okuria kiria Texas. Kana arie na ngaruya. Ari okuria Houston. Yes. Kana arie na Florida. Murekano akuhausi thiku cigana ona. Okuria Seattle. Gitiguo. Yes. Ungera tambia kira captain dio riteli. Ukora mwana ucio mo. Ugecoka ukora ciara ingima ici ciothe na icio cia ngima. Ugecoka ukeri wendere. No ikora kwa hora. Ukore kwa hora. Atiri. We. Na ikorona kwina mathina maingi uguo. Kio igure ndakwira atiri. Tari ungirora Murang'a ri. Kuratuika Murang'a waganu we iguru. Ndetiguo kuratuika. No ungirora ri. Kang'ata ni mbeca araheana. Ciana iciaru. Yes. Koguo waganu turatwarana na ciana. Aganu we iguru utire ciana. Aganu we iguru utire ciana. Ako ni Murang'a. Kang'ata araigire. Wohanda. Thie kwa admin. Yes. Admin nake. Ako front. We Kang'ata. Wanyita. Yes. Maundu mothe nginya kana kauga giciaru. Ni marore. Ugakorwo urugamirirwo. Murugamirire. No coka nengerwo ici. 6. Nigetha ukoiria ritire makambe kanywe nani. Ethong'ara kuna ikorekire nyingi. No jerta riu.
Tunaona mbembe nĩ kũmĩra iromĩra mĩgũnda-inĩ. Ikaga iria. Ng'ombe mĩgũnda. Mbembe nĩ ituĩkĩte mahuti ma ng'ombe. Mbembe nĩ kũma iroma. Na ũmenye kwa tũracihandire na kĩrĩa na fertilizer ĩno ya kĩrĩa. Yes. Ĩretagwo subsidize. Yes. Tũcihandĩte nayo ndĩrarigwo kana thĩna wĩkũ. Twacihandire nayo nĩ kũma iroma. Na mbembe andũ nĩ marahandĩte kũringana ona gũcituga nĩ macitugĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩka atĩa? Igũrũ akĩrĩrĩo. Yes. Riũa rĩrara. Ĩni no Steadman wona yathima rĩ. Waganu na bali moja. Waganu ũkoragwo ina ĩmwe. Mbura ĩngĩkiuma kũ? Yagĩkorwo Ngai ndarĩ Kenya. Ũmũmenya nake kana Ngai e Kenya. Ngai nĩatigire kũndiraga rĩu na kĩrĩa na bũrũri wĩ mũgima. Adiraga na individual. Yes. Kwĩ andũ maratherema ona kũhana ũguo. Na gũikaire ũguo kwĩ andũ Ngai arathiĩ na mbere aramĩtie mĩhaka yao. Na yake gũkundera. Gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene nĩ mĩhaka gũkundera. Ngai atũrathime na atwĩke wega na atũiguagĩre tha mahinda me mothe. Ameni. Sawa nĩ mĩtambo-inĩ ya